Matongoretio ni moderator wa kanitha wa PCEA Githunguri Reverend Shem Githinji ni matariirie uria arutwo makiria secondary maingiriire unyui wa njohi cia ibango hamwe na uhuthiri wa dawa cia kurevya undu uria uhotometie githomo na njira nene mwena uyu. Moigite undu uyu uracungiririo ni maabitha amwe a thirikari na makiria wathani wa matura gukorwo maingiriire thuguri ya njohi cia ibango hamwe na dawa cia kurevya na amwe gukorwo makiunira ritho endia indo ici, riu makiuria thirikari gutacukia ikinya na gufuta maabitha aya. Githomo ni gicokete thi muno ni tondu wa drugs na tondu wa njohi thiini wa itura riri na anake aitu aingi tukona maikaraga aido guku Githunguri especially na ni matwikire involved na njohi matindaga o migetho-ini matekuruta wira na tukona family ona nini ciagaruka ni undu wa njohi ici. Oho ni moritie thirikari ithingatithie watho wa kuhingwo kwa irabu iria iri hakuhi na mathukuru, makiuga ni iracangira amu nicio iratuma arutwo maingirire unyui-ini wa njohi na dawa cia kurevya. Ni ihigwo ciothe iria iri hakuhi na mathukuru na iria iri hakuhi na institution ciothe nigetha uhoro uyu uthie na mbere wega na nigetha ciana citu githomo kihote guthie na mbere wega. Wagi wa mawira ni ugwetetwo ta thina munene uria uracungiririe namba nene yao gwikuruhania na unyui wa njohi, makihoya thirikari guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Thirikari ni ibatie kuhingura iganda nyingi nigetha mbeu njithi makorwo makiona gwa guthi kuruta mawira nigetha matige kurira maundu-ini maya ma njohi na gutumira mihadarati. Andu amwe a thirikari mari uhoro-ini uyu, thigari imwe citu ciri thiini wa uhoro uyu, macibo mamwe na assistant chiefs mari thiini wa uhoro uyu matacukirio ikinya riria riagiriire nigetha aria matakuhota kuruta wira uyu na matakuiguana kana uria meritwo meke ni thirikari matacukirio ikinya. Atongoria makanitha, thirikari na honge ingi ni ciuritio kunyitanira hari bara-ini ino ya kuhurana na njohi cia ibango na dawa cia kurevya. Ino bara ndingirwo ni kanitha imwe na ndingirwo ni thirikari mari aiki. Bara ino ingirwo ni andu mari othe, kanitha ciothe inyitane, tunyitane kuri ndaimono itahuragwo ni mundu umwe ciendaga kunyitanirwo ni andu othe, na riu kanitha tunginyitana na tunyitane na thirikari ni twahota ndamathi ino ya bangi na ndamathia ya uhoro wa njohi na uhoro wa dawa cia kurevya. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.